Karua. Gatagati ka arũmĩrĩri aingĩ a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kũrugũrio kwa Martha Karua ta mũtirithania wa Raila Odinga ni atongoria arĩa matarĩirie manyitĩte tigiti ũyũ mbaru igana kwa igana ya kwamba tumepatiwa hope, tuna hope katika Mama Martha Wangari Karua. We are here to stay and we will vote for you. We will vote for you. This is the winning team here. Munakubali? Tarehe 9 mwezi wa 8 mimi na Wakikuyu na watu wa mlima tutapanga foleni namna hii tumchague Raila Amolo Odinga awe rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Raila na Martha ni atongoria mahũrĩirwo ndebe na magathĩrĩirio tandũ matũire maigĩte mabataro ma bũrũri mbere ya mao kĩũmbe na ũcio nĩguo mwĩhoko ũrĩa marenderia a Kenya. What you've done, you've brought discipline into the politics of this nation. And I'm very happy that you gave an opportunity to bring back that docket of constitution and justice. Raila Amolo Odinga and Martha Wangari Karua, I have seen the face of change of Kenya. When we have na thutha wa kũhũra mũgithi ũyũ cabi wĩra mũnene ũrĩa marĩ naguo nĩ kwendia atongoria aya na matigĩrĩre nĩ maiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Safari imeanza leo, kazi imeanza leo, tuingie zote, tutembee Kenya mzima, tutafute kura. Tutazunguka hii nchi, tutafute kura, tuhakikishe ushindi wa Azimio, si ndio? Yetu sisi wote tunataka kuhakikishia kwamba serikali iko sawa, nchi iko sawa na tuko tayari. Thank you. Asante sana. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.